Tondũ rĩrĩa tũranyitana ũgeni, tũrĩnyitaga araika ũgeni tũtekũmenya. Tondũ rĩrĩa tũranyitana ũgeni, tũrĩnyitaga araika ũgeni tũtekũmenya. Bwana asifiwe sana. Nĩ Pastor Alan o rĩngĩ na programu yaku Ndatũ Maĩ. Na nĩ ngenete mũno nĩ tondũ wa Ngai nĩ gũtũhe kiumia gĩkĩ na gũtũhe ndũmĩrĩri njega na ya mwanya ĩno ĩrerwo atĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũnyitana ũgeni tondũ Ngai rĩ okaga ta mũgeni. Ũguo nĩguo ngoretwo ngĩkwĩra kiumia gĩkĩ atĩ Ngai okaga ta mũgeni. Mũtũrĩre-inĩ waku akorwo nĩ ũrabatara Ngai, mũtũrĩre-inĩ waku akorwo nĩ ũrahoya Ngai, mũtũrĩre-inĩ waku akorwo nĩ wĩtaga Ngai na nĩ ũcũthagĩrĩria Ngai, ngwenda ngwĩre atĩ Ngai okaga ta mũgeni. Ngai ndarĩ hĩndĩ agoka na kĩmũgambo kĩnene atĩ akumĩrĩre na ũtheri mũingĩ, aca. Ngai ndarĩ hĩndĩ agoka aringaringe gwaku nyũmba. Ngai ndarĩ hĩndĩ agoka aringaringe gwaku metha-inĩ na oke aikare hau atĩ ena thuti kana atariĩ o ũrĩa atariĩ, aca. Njũkĩte ngwĩre kiumia gĩkĩ atĩ Ngai okaga ta mũgeni. Angĩkorwo nĩ ũkoretwo ũkĩhoya Ngai oke mũtũrĩre-inĩ waku, angĩkorwo nĩ ũkoretwo ũkĩra Ngai oke agũcerere gwaku mũciĩ, gwaku nyũmba, maũndũ-inĩ maku, wĩra-inĩ waku, ũtũũro-inĩ waku, ndũmĩtwo ngwĩre atĩ Ngai okaga ta mũgeni. Na nĩ wega wambĩrĩrie kwĩyũria, nĩ andũ aigana magũcereire mwaka ũyũ? Nĩ andũ aigana magũcereire mweri ũyũ? Nĩ andũ aigana magũcereire kiumia gĩkĩ? Nĩ andũ aigana magũcereire thikũ igĩrĩ kana ithatũ hĩtũku? Tondũ kwaya gũkorwo nĩ kũrĩ andũ mokĩte gũgũcerera, kana Ngai nĩ okĩte gũgũcerera maita merĩ matatũ ũkĩmũhũndũraga kana ũkĩmũcokithagia, tondũ Ngai rĩ okaga ta mũgeni. Waya gũtũra ũnegenaga, Ngai ndokaga, Ngai ndũnjeragĩra, na gũkorwo he mũndũ Ngai atũmĩte kũrĩ we mũtũrĩre-inĩ waku, no we ũkĩaga kũmũnyita na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũguo kiugo gĩakwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ Ngai rĩ okaga ta mũgeni mũtũrĩre-inĩ waku rĩ, Ngai okaga ta mũgeni. Twathomire kĩrĩkanĩro thĩinĩ wa ibuku rĩa Hebrews chapter 13 ĩkiuga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ wega mũno gũikaraga tũkĩnyitana ũgeni, tondũ andũ arĩa mekaga ũguo mananyita araika ũgeni matekũmenya. Nĩ kũrĩ mũndũ wathire gũteithia mũndũ, nĩ kũrĩ mũndũ wakorirwo nĩ mũndũ ena thĩna, nĩ kũrĩ mũndũ wokire akĩrĩrwo nĩ mũndũ ena ruo na akenda gũteithĩrwo handũ, no hĩndĩ ĩrĩa wateithirie mũndũ ũcio nĩguo kĩrathimo gĩaku gĩokire, tondũ mũndũ ũcio ndarĩ mũndũ, mũndũ ũcio arĩ Ngai, mũndũ ũcio ndarĩ mũndũ, mũndũ ũcio arĩ mũraika wa Ngai. Wĩrutei kũnyitaga andũ ũgeni, wĩnyitei gũteithagĩrĩria arĩa mena moritũ, wĩrutei gũteithagĩrĩria arĩa marĩ na mathĩna, wĩrutei gũteithagĩrĩria arĩa marĩ hatĩka-inĩ, wĩrutei kũrũgamaga na andũ arĩa maragwa, tondũ aingĩ acio maragwa Ngai atũmaga ũmone, Ngai atũmaga ũmamenye, tondũ ũcio nĩwe ũkoragwo e Ngai we mwene. Na hĩndĩ ĩrĩa wateithia mũndũ ũcio, na hĩndĩ ĩrĩa wahatũra mũndũ ũcio hatĩka-inĩ, thĩna ũrĩa uma naguo ũgagũthira, kĩeha kĩrĩa uma nakĩo gĩgagũthira, tondũ Ngai rĩ okaga ta mũgeni. Mwathani rĩ okaga ta mũgeni. Andũ acio we ũtũire wonaga ũkona tarĩ strangers, andũ acio ũcemanagia nao magakũhe mathĩna mao ũkona tarĩ strangers, andũ acio mokaga gwaku gũkũhoya gĩa kũrĩa we ũkona tarĩ strangers. Waya gũkorwo nĩ maita maingĩ mũno wanaingata araika Ngai ũtekũmenya. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũnyitanaga ũgeni. Maandĩko marauga Ngai aumĩrĩire Iburahĩmu. By the way, maandĩko maugaga ũguo atĩ nake Ngai akiumĩrĩra Iburahĩmu ahana kana atariĩ ta arũme atatũ. Ũguo nĩ kuga Ngai no akumĩrĩre ahana ta mũndũ, Ngai no akumĩrĩre ahana ta andũ, Ngai no akumĩrĩre ahana mũndũ ta ũrĩa ũngĩcemania bara atĩ he mũgũrũki ũgũkĩte gwakwa rũcinĩ. Ngai no akumĩrĩre ona njĩra ĩyo. Agĩũka we onire mũgũrũki, nduonire Ngai. Ngai no akumĩrĩre ahana mũndũ ũroka agĩthuũkaga ena thĩna anyitĩrĩire ndaũ nĩ kũhũta. We wamona uge gĩcũkũra gĩgũkĩte gwakwa, we wonire gĩcũkũra, nĩ ũkwaya gũkorwo mũndũ ũcio auma Ngai, tondũ Ngai rĩ aceragĩra mũndũ ta, aceragĩra mũndũ ta mũndũ, okaga e mũndũ. Ngai ahũthagĩra mũndũ, ndarĩ hĩndĩ angĩrehe we mwene na ndarĩ hĩndĩ akerehe. Angĩkorwo tũire ũhoyaga na wetagĩrĩra agoka kana akerehe, nĩ maheni. Aya gũkanaga gũka hĩndĩ ona ĩmwe kana gũgũcerera hĩndĩ ona ĩmwe atariĩ ta mũndũ. Ũgĩthoma maandĩko nĩ ũgũkorera mũndũ wĩtagwo Elisha, hĩndĩ ĩrĩa maandĩko marauga atũire ahetũkagĩra handũ agĩthiĩ ũtungata, Agatũra hetũkagĩra handũ agĩthiĩ kũruta wĩra wa Ngai, na gũkĩgĩa na mũtumia wonire mũtumia wonire mũndũ ũcio wa Ngai agĩtũra hetũkagĩra hau oro mũthenya, oro mũthenya, oro mũthenya. Nĩ ta aumaga mũrĩmo ũrĩa wa kũraihu mũno agĩthiĩ gũtwara ndũmĩrĩri ya Ngai mũrĩmo ũngĩ wa kũraihu mũno. Mũtumia ũcio rĩ, akĩgĩa thĩinĩ wa roho, kana agĩkorwo arĩ mũndũ watũrĩte thĩinĩ wa roho, akĩona ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai, na hihi ngĩnyita mũndũ ũyũ ũgeni gwakwa rĩ, maũndũ makwa no macenjie. Agĩthiĩ akĩ approach mũthuri wake akĩmwĩra, he mũndũ wa Ngai ũkoretwo akĩhĩtũkĩra haha ĩ, na niĩ no nyende wĩtĩkĩre tũmwakĩre kanyũmba haha igũrũ ĩ, handũ ha kumaga kũraihu rĩ, akaumaga haha agĩthiĩ ũtungata-inĩ wake. Kumbe andũ aya nĩ ndungata ya Ngai manyitire ũgeni, kumbe andũ aya nĩ mũraika wa Ngai manyitire ũgeni, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mamũnyitire ũgeni na makĩmũteithia, makĩmũhe gwa gũkoma na gwa gũikara, ona hihi gĩa kũrĩaga akĩruta wĩra wa Ngai, hau noho kĩrathimo kĩao gĩokire. Ririkana atĩ matũrĩte mĩaka mĩingĩ matarĩ mwana, no Ngai nĩ atũmire magĩe mwana. Ũcio nĩwe warĩ Ngai wao, ũcio nĩwe wakuĩte kĩrathimo kĩao, ũcio nĩwe warĩ ithandũkũ rĩa maathani. Na tondũ nĩ metĩkĩra kũnyita ũgeni ithandũkũ rĩa maathani, ithandũkũ rĩa maathani rĩoka gwaku mũciĩ, maũndũ magacenjia. Mũndũ wa Ngai, wĩrute gũtuĩka mũndũ mwega, wĩrute gũtuĩka mũndũ mũheani, wĩrute gũtuĩka mũndũ mũnyitani ũgeni, wĩrute gũtuĩka mũndũ ũteithagia andũ arĩa me thĩ, andũ arĩa mena thĩna, andũ arĩa hinyaru, andũ arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte, tondũ gatagatĩ-inĩ kao nĩ gũkoragwo Ngai agĩũka gũkũgeria kana agĩũka kuona kana we no ũmũnyite ũgeni. He mũtumia ũmwe watũrĩte ahoyaga, netaga Ngai mũthĩ, Ngai ũkanjerera rĩ, Mwathani ũkanjerera rĩ. Atũire ahoyaga, nendaga mũno mũthenya ũmwe tu Ngai akamũcerera. Na mũthenya ũmwe Ngai akĩmwĩra, nĩ ngagũcerera rũciũ thaa 6. Akĩhoya na maandĩko, na ti maandĩko, nĩ karũgano, na karũgano kau kaugaga atĩrĩrĩ, na nĩ kama. Agĩũkĩra rũcinĩ tene, akĩambĩrĩria kũhata nja, agĩthondeka, agĩthondeka gwa gũthambia, agĩthambia gwa gũcehwo, agĩceha nja, akĩhata ĩgĩthera na ĩgĩtuĩka njega mũno. Agĩcoka akĩruga tũirio twega mũno, agĩikara rĩu gwake etereire mũgeni. No rĩrĩa thaa ciakinyire, rĩrĩa mathaa makuhĩrĩirie kana makinyire, o aikarĩte ũguo etereire Mwathani rĩ, gũkĩgĩa na mũndũ waringaringire gwake ngĩti. Na athiĩ ahingũra rĩ, akorire mũndũ warĩ mũterũkangĩre mũno, akĩmwĩra arenda kũhoya, arenda amũhe gĩa kũrĩa. Na mũtumia ũcio rĩu akĩimagine aingĩrie mũndũ ta ũyũ nyũmba atĩ nĩ kũmũhe gĩa kũrĩa, Mwathani acoke oke akore mũndũ wĩna gĩko ta ũyũ kana mũndũ ũhana ta ũũ gwake. Akĩona ĩhĩ ni mũndũ ndangĩingĩra gwakwa, akĩmũgiria na akĩmũingata na agĩthiĩ. Agĩcoka agĩcoka nyũmba, agĩetera Mwathani oke. Thaa 8 agĩkinya, 10 igĩkinya, hwaĩ-inĩ ũgĩkinya harĩa ahoyagĩra rĩ, agĩthiĩ gũturia maru gũtetia Ngai mũno, akĩmwĩra, we Ngai wĩ wa maheni, ũnjĩrie nĩ ũgũka, ndinde gũkũ ngwetereire, ũrĩa ngũhatĩte, ũrĩa ngũrugĩte, ũrĩa ngwĩkĩte atĩ. Mwathani akĩmumĩrĩra, akĩmwĩra, horera, njũkire gwaku thaa cigana ũna rĩna, na njũkire ndariĩ ũna o we wanyingata. Ndoka gũkwĩra atĩ Ngai rĩ okaga ta mũgeni, Ngai rĩ okaga ta mũgeni. Ngai no akumĩrĩre anybody. Ngai no akumĩrĩre ahana o ũrĩa atariĩ na atariĩ o ũrĩa ahana. Ngai no akumĩrĩre na anakumĩrĩra na nĩ akumagĩrĩra, no we nĩ wĩingataga mũraika wa Ngai ũtekũmenya, nĩ wĩingataga Ngai, nĩ weheragia Ngai mũtũrĩre-inĩ waku, nĩ weheragia Ngai gwaku mũciĩ ũtekũmenya. Ndoka gũkwĩra wĩikare wĩ thĩinĩ wa roho, tondũ thutha ũyũ Ngai nĩ egũgũcerera nginya gwaku nyũmba, thutha ũyũ Ngai nĩ egũgũcerera gwaku wĩra-inĩ, thutha ũyũ Ngai nĩ egũgũcerera hau ũrutagĩra biacara, thutha ũyũ Ngai nĩ egũgũcerera harĩa ũhoyagĩra, thutha ũyũ Ngai nĩ egũgũcerera harĩa ũmũtungatagĩra. No kiugo nĩ atĩ wĩikare wĩ thĩinĩ wa roho, nĩgetha ũrĩhota kũmenya ũyũ nĩwe Ngai, na reke njĩke ũrĩa kwagĩrĩire, na reke ndĩmũtuge, na reke ndĩmũtungate. No no ngũhoe kuma ũmũthĩ, geria mũno thĩinĩ wa nyũmba yaku ndũgaikarage ũtarĩ na kĩndũ kĩngĩrĩo nĩ mũgeni. Tigagĩrĩra nyũmba yaku gũtingĩaga kĩndũ, na kũngĩgacerwo gwaku nĩ mũndũ, ona kana atariĩ atĩa na ahana atĩa, ndũkanareke aume gwaku nyũmba atanyuĩte ona akorwo nĩ gĩkombe kĩa maĩ. No ũkorwo ũtarĩ na cai, no ũkorwo ũtarĩ na karigũ ũngĩmũhe, no ũkorwo ũtarĩ na kamũgate ũngĩmũhe, no tigagĩrĩra mũndũ wothe ũkaingĩra gwaku thome ndakanaume nyũmba ĩyo atakundĩte ona akorwo nĩ gĩkombe kĩa maĩ. Tondũ aingĩ ao rĩ, kana arĩa matũceragĩra kana arĩa mokaga maita maingĩ, makoragwo makuĩte irathimo citũ, makoragwo marĩ araika a Ngai, makoragwo marĩ Ngai we mwene. Tigagĩrĩra kuma mũthenya wa ũmũthĩ, ona hau ũrutagĩra wĩra, ikaraga na kanyamũ ũngĩhe mũgeni, ona hau ũrutagĩra biacara, ikaraga na kanyamũ ũngĩhe Mwathani, hau ũtungatagĩra Ngai, ikaraga na kanyamũ ũngĩhe mũgeni. Tondũ Tondũ Ngai okaga ta mũgeni, na rĩrĩa waheana kwĩ Ngai agũcokagĩria maita ngiri. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo na rĩrokumio. Tũthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra programu ĩno ya Kuria Tũmaĩ, tondũ gũkũ nĩ kiugo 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 kĩa Ngai kĩrĩa kĩngĩgũteithia na kĩngĩgarũra na gĩcenjie mũtũrĩre waku na njĩra nene. Ngai arokũrathima. Reke tũhoe. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mũrũguo Jesu Kristo, amũkĩra ngatho na wamũkĩre ũgoci. Thengiũ nĩ programu ĩno, thengiũ nĩ kiugo gĩkĩ, thengiũ nĩ eroreri aya, Mwathani, mandegagĩra matũ na magathikĩrĩria. Tũro marathimĩte, tũro mekĩte wega, no maramĩirie mĩhaka. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, amen. Thank you and may God bless you. Amen.